Kurota ugipropose kiroto-ini. Oi wadada. No kuna kinya no witikirire. Nginya kuga mwathani no wega tondu ni Kinyo kiro okira na smile. Nete mwathani no wega. Nginya kuna no wekirwa engagement ring. Kiroto-ini. Na kinya ndunamenya no wakwe engage. Ti engagement ciothe kiroto-ini fati gwitikira. Ugituka hivi cio rotaga na pajama. Wewe mukomu kiroho. Irahucia toro, irahutania na toro. Kuronania rĩngĩ nĩ komete kĩmahoya kana gũthoma kiugo kĩa Ngai. Magego makiuma kurota magego makiuma. Gĩconoko. Na nĩ ũhoro wa tokoya handũ ngĩrenda ũhũthĩre ũũgĩ. Nĩ tugire marogomeire bado ũũgĩ. Karibu sana Reverend. Thank you mũno Barothi. Na ndakena tada muthenya ũmũthĩ nginya tũnengereria nĩgetha tũrĩkĩrie ũhoro wa iroto. Na njuge andũ nĩ mararũmĩrĩra mũno tondũ nĩ njũrĩtie iroto nyingĩ mũno. Nawe ũnjũrĩtie iroto na ndicoketie ikara hau. Ona niĩ njũrĩtio. Ona konde yarĩ mũcitaũri thĩ. Kĩmbe kĩu nĩ ingĩataũra ngori. Nginya tũtaũre by the way nĩ tondũ Ngai nĩatũhe kanya gaka na twĩ haha. Nĩgetha tũthiĩ na mbere. So tũkwambia namba yaku. Yes, namba yakwa nĩgetha at least no ũrie kĩroto gĩaku nĩgetha tũthiĩ na mbere gũgĩtaũra nĩ 0726 511 792 0726 511 792. Andĩka tũgĩthiĩ na mbere tũkũmĩthoma na tũtarĩrie maũndũ marĩa ũrenda kũmenya na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Yes. So last week twahutirie maũndũ. Oh my God. Maũndũ maigana ũna we. Mege maine na we ũrarota. Ũgĩtaũra kĩroto maũndũ marĩa ũbatiĩ kũmenya. Na kiumia kĩu nĩ ndarotanga. Na ndageria ku observe mamwe ma nĩ twarika twarĩrie ũhoro wa kara. Nginya kara ya nguo iria mũndũ ũcio wĩkĩte kana iria we gwĩkĩrĩte. Ũrore location. Ikĩriganĩrwo. By the way ndĩrona nĩ warikana mũno. Ũrore nũ ũcio muma nake. Ũcio akona mũndũ mwathi kuona rĩ. We nũ hasa. Rĩu hetũ maũndũ tũigana ũna. Ũrore nginya nĩkĩ gĩkĩ mũkwaragĩrĩria. By the way na mood ya kĩroto kĩu nĩ ũrakarĩte kĩroto-inĩ kana nĩ ũkenete. Na kĩroto kĩa mbere rĩ niĩ ndarota ndĩna gũkũ kũndũ we kwari gũkũ Gigiri ona UNEP. Wow. Kĩroto kĩna mũrata wakwa tũkaga nake Saturday wĩtagwo guka wa ciana. Na rĩu rĩ ũrĩa tũgũthiaga kuona ngĩona nĩ mũnene witũ. Rĩu kĩu nakĩo rĩ no na location ni no na tũthire kuona na ũyũ nĩ mũrata wakwa twĩ nake. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩroto kĩarĩ kĩa mbere immediately twarĩrĩria ndeto ici Friday. Kĩu nĩkĩo ndarotire Friday ũtukũ. Ona kĩu gĩa Barothi no tũgũtaũra. Ikaro haha no kĩrĩa ndĩrarotire ira gũgĩkĩa kĩu nĩ gwati aya kĩu rĩ nĩ harĩ ũrarĩ kana andũ ũrarĩ nao kana nĩ kana nĩ ũrĩa tũrarĩ nake na kĩrĩa araneaga na hinya ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wa kĩu araneaga tondũ nĩ arendaga atige nĩ anyitithia na moko na akorwo nĩ arerorera rĩu na rĩrĩa ndĩraregire kĩroto-inĩ rĩ nĩ kĩroto-inĩ nĩ arakarire arenda kũnyita na guoko nĩ arakarire ndarega no menye guoko kũrũmagĩra wĩra wa mũndũ na Barothi taranjĩrĩria rĩ reke thomere andũ arĩa maratwĩrorera na maratũrũmĩrĩra Ayubu 4 Ayubu 4 mũhari wa 13 na wa 14 na wa 15 arabu tũthiĩ na mbere na maũndũ ma mangĩ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ nĩ 13 ũtukũ ngĩcũrania ũhoro wa cioneki cia kũmakania. Ũyũ nĩ Ayubu arauga atĩ ũtukũ rĩ ecũranagia igũrũ rĩa cioneki cia kũmakania tondũ nĩ kũrĩ cioneki ona iroto cia kũmakania. No ũrata kĩroto gĩkoma kĩrugo ndarota gĩkĩ nĩkĩ tondũ nĩ ndona ndatinio guoko tondũ hena iroto na cioneki cia kũma ecũranagia atĩrĩrĩ cioneki icio cia kũmakania rĩ nĩguo eciragia nĩ toro na nĩ Ayubu o agĩcũrania rĩ ũtukũ rĩrĩa andũ makoragwo marĩ toro mũnene. Koguo hĩndĩ ĩrĩa na nĩ wega andũ mamenya nĩ kũrĩ stages cia gũkoma toro nĩ stages nĩ kũrĩ alpha nĩ kũrĩ delta nĩ kũrĩ stages cia toro na nĩ kũrĩ harĩ ũkomaga mũno na hau ũkoraga mũndũ kĩroto nĩ kĩnenehaga wĩ alpha nĩ ũkoraga rĩngĩ ndũrota kĩroto kĩnene no we delta stage ya gũkoma rĩ watokorwo ũrotete kĩroto kĩraihu ana ho mũndũ akomaga harĩa wanjĩraga ũgakoma ũgokĩra na ũgacoka na igathiĩ na mbere. So haha arauga atĩrĩrĩ hĩndĩ andũ makomete toro mũnene ĩno nĩ delta stage ti alpha kana alpha rĩngĩ no wĩigue torakoma na torokĩra ĩtagwo alpha stage. So akiuga atĩrĩrĩ mũhari wa 14 ngĩnyitwo nĩ guoya wa kũinaina egwĩciragia ũhoro wa iroto cia kũmakania
na hindi yo mundu akomete akinyitwo ni koinaina o hindi yo namo mahende makwa mothe magithingitha haya muharwe 15 o hindi yo roho urahetukira o uthiu-ini wakwa na cio njuiri cia mwiri wakwa ri irambururuka so aikarite ugicurania ri roho kihituka maitho-ini make so uyu ni roho wa kumakania na tugire hingo ciothe turari hori iroto ri ti iroto ciothe ciumanaga na kwi Ngai ni kuri iroto ciumanaga na kwi Ngai ni kuri iroto cia mundu hasa na kuri iroto irehagwo ni mucukani kana maroho moru na tukiga umuthi ri ni tukwenda tucũthĩrĩrie iroto ici irehagwo na maroho moru na hinyagĩrĩria andu ikagiria andu mathie na mbere na bũrũri ri hena kiroto andu ingi marotaga na kinganja muno tondu moragi igike ni kiama kana ti kiama ukarota he mundu marakoma nake no korwo ni ndari kiongo no korwo ni mundu oi no korwo ni mundu wendete ona nari akuria no urona ni arakuhuthira utuku na gutiri kindu kiuru baruthi ta kiroto gia kurota he mundu murakoma nake kiroto-ini kana mundu uratharia nawe kana mundu urakuhuthira kiroto-ini no korwo nyamu kana mundu kana muthuri ona kana mundu oi na gutiri kiroto kiuru having sex in a dream na iroto nyingi muno mundu arotaga agithari utuko kiroto-ini ti njega na nikio andu mathomete muno ri ni macihiaga maritwa ukaigua kwa andu maciitaga spiritual husband spiritual wives na kwa andu maciitaga incubus na succubus ici ni iroto iritharagia na andu na angikorwo narota kwi mundu urakunyita kia hinya kiroto-ini aikorwo narota he mundu muratharia nake kiroto-ini either ni mwe kana ndumwika mundu mutinie mutwe he maundu mahaneka muthuri-ini waku na bũrũri ni gwenda mundu wothe urathikĩrĩria nyite ha ũngĩrota ũguo he maũndũ mahanĩkaga ũndũ wa mbere angĩkorwo wĩ mũhiku kuma hau ũmenaga mũndũ ũrĩa ũkũhikĩtie mutikorana nake kĩmwĩrĩ ũkoraga ndũrenda ndũrĩ na mood ona no wende mũthurũko mũkomwe nake no kĩigua ndũrenda ngwatanĩro nake ta roho ũcio nĩ ũkũgiragia kĩroto kĩrĩa nĩ gĩkũgiragia mũgĩe ngwatanĩro na mũndũ ũrĩa ũkũhikĩtie so ũndũ wa kerĩ rĩ kĩroto kĩrĩa nĩ kĩũru mũno gĩtũmaga ona mwakorwo mwĩna mũthuri waku ndũiganagĩra ndũngĩiganĩra angĩkorwo nĩ ũrotaga iroto ici ũgĩkomwo nawe kĩroto-inĩ muthuri waku ndũngĩiganĩra nake ona ũriuma nja yake na andũ aingĩ manatũma message tha icio makoiga matiganagĩra that's the point no ngĩcũthĩrĩria mũndũ ũtiganagĩra mũthuri wake anakorwo na kĩroto gĩkĩ mũndũ wothe barothi umaga nja ya kĩhiko anakorwo na kĩroto gĩkĩ tondũ kĩroto gĩkĩ rĩ gĩkĩraga mũndũ rust ũtharia haha nĩ ũtharia ũingagĩrĩra ũkoragwo nĩ wekĩrwo ũtharia na ũkanjia kuma nja ya kĩhiko ũndũ ũcio ũngĩ ũhanĩkaga rĩ na haha nĩ ha bata mũno rĩ ũmenaga mũthuri waku ukona nduramwenda ona to ukona ati murana nake ndurenda muthuri uigua nduramumena ta ndurikani uhikaga thi ya kiroho no kuhika thi ya kiroho ri thi ya kimwiri ri ndungeiganira na muthuri so koguo no menye aikorwo na kona kiroto giki no wega gwitigithukania na kuregana kiroto gitano ungia gwitigithukania watotora kihiko giaku kina thina na maundu maku na ni kiroto kiria warotire undu ucio ngiborothio hanekaga ni atiriri na hani handu habata muno wikoraga we mwenyewe warota uguo waga kwemenyera wikora no nginya masturbate masturbation yes umago thutha ni masturbation na muthenya mafaro itoro cũthĩrĩria topic ya masturbation topic rĩu ocio nĩ ũgĩte andũ aingĩ oya ikora mundu na ni muhiku kana ni hikanĩtie no arenda go masturbation no rikere masturbation is demonic nita ogwega muno there is a spirit of masturbation there is a demon ekoragwo behind masturbation no gya kudina ũndũ ũcio hena thina so nĩ tũrĩ na topic hiyo yenye ya masturbation so nĩ topic nene muno so nĩ ukora mũndũ arafu ũndũ ũcio ũngĩ aikondu ri muhiku na wajie gukomwo nawe kana kurota ũgĩthario nawe maita maingĩ ndũhikaga na iko nĩ gũbangaga we mwenyewe he mũndũ mũkũhikanagia rĩ ona no mũhĩtanie wakĩhika thĩ ya kĩroho ona akĩhika rĩngĩ so no ũkore mũndũ ndahikaga nĩ tondũ iroto iria nĩ ahikire he maroho mokaga gũkoma nake tondũ ndanathikĩrĩria testimony ona ingĩ ũrekĩra ndanathikĩrĩria testimony cia andũ twarĩtie nao andũ makomagwo nao tũrĩ he mũndũ tũragia nake njĩra we tũraga arotaga ũguo na nĩ mũndũ wĩna mbeca no ndahikaga na ti ndonaga andũ makamũhũthĩra makamũte nĩkĩ tondũ thĩ ya kĩroho rĩ nĩ ohirwo nĩ kĩroto kĩrĩa so no wega kĩroto kĩu gĩa kũrota andũ
koma nawe nä kä roto kä ru må no no gä tå ma ndå kahingä å ndå å cio å ngä nä kä rä hao thata watokaga ciana å cio nä roho tå maga wage ciana å ngä anjia tondå hinya å rä a wa maroho marä a waingä ra rä nä å haganda ona toro å guo nä å rehaga mä rimå nda watokora kwä growth na mä rimå ä ngä å kä te nä tandå maroho marä a no kä rä nä må ndå wothe wana experience maå ndå maya na ndakå rä hä ndå ä bå rothi haha nä kä ndagua nyatirä na å ndå å yå rä he må ndå twaririe nake akä njä ra we mwenyewe na ndarigwo tandå å ngä korwo maroho maya nä makomana wä rä nä gå kinya kahinda we mwenyewe no å gä nginya å rotage nginya wä na nda wä cirä gie tä nderä arä nä kä oneki ona orote ukigia mwana wiciragie mwana uria ni kirathimo kana ni biashara kana ni utungata kana ni ministry kuhingura no mwana uria ni mwana wa daimono kukiria andu maciaraga ciana cia daimono uguo ngiroto kigia mwana interpretation ni nyingi angiko ni ukoretwo ki experience maroho ma marakoma nawe ri umenye maroho maria ri uragia mwana wa daimono na mwana uria ri ni ukoraga nginya ndu maikura ni ukakuongwo tuku kwi maroho moka kumongwo tuku he mutumia ndarehete ni wa testimony na kiuga gwicirio na tihinda ire ndeci no mwaka uyu mutumia ucio ndamurehe kiuga atiriri okaga utuku agakorwo ni mundu ataramenya ageka uria neka nake agacoka akoima agathie riu he hindi okire kiroho kiu gikimuoya magithie nake nginya kundu ati kaburi-ini riu ageri gutariria ri he hindi ningi igire ati ni agukorwo muihuire kundu nja mwana wake okioywo na athie thia ricoka gucokio hwaini na tareke kwä bũrũri nĩgetha mũndũ wothe nyite kwenye kũrohĩtie korwo wĩ mũritũ wĩ mũtumia maroho maya manjĩ gũkoma nawe nĩ mamakaga mwana ũcio twanaria na mũtumia wa ndagwa maũndũ macio mwana ũcio kĩmakwo so korwo mwana ũcio aciarwo rĩ nĩ umagwo angĩakorwo nĩ ahoerwo tigithũka nĩ maroho marĩa nĩ njagio kumwo thutha nĩ maroho marĩa na nĩ hokoraga mwana ũcio rĩ nĩ ingĩrio nĩ tuka agent wa ngoma mwana ũcio rĩ tũrũke mwana tũhoyagĩra hathĩka aikaraga nyũmba mena mamu wao akamwaga within just 10 minutes atia Mombasa tandũ maroho marĩa mamũtwara Mombasa marimũkĩra Mombasa na nĩthĩka na arehirwo tũmwĩke deliverance kana mũgakona kenyũmba within 1 minute ekũre mabati igũrũ na hatirĩ handũ umĩra tandũ ciana iria nĩ imakagwo na kuma hau rĩ ikanjia kũrutithio mawĩra matarĩ mega so ũndũ ũcio wĩkuo na andũ aingĩ mũno nĩ mara experience maũndũ maya nĩ ngĩkorwo nĩ ũranjĩrorera na wĩna maũndũ maya ũragerera maũndũ maya tiga gwĩciria atĩ tarĩ mũndũ ũtahikĩte kana ũtahikanĩtie angĩrota gĩko-inĩ kĩu rĩ ndangĩhika maita atangĩhora ũndũ ũcio no akorwo ndakũhika no akorwo we mwenyewe okorwo nĩ ekũhikaga nĩ amenwo no akorwo na mĩrimũ ya nda mũno na no akorwo nginya rĩngĩ kũngĩkinya nĩ ahika rĩ age mwana tandũ maroho marĩa nĩmo makocaga tũmĩtaga incubus thĩinĩ wa atumia succubus thĩinĩ wa athuri na makoraga andũ othe na andũ aingĩ managera maũndũ maya na toro gũbũrũthi nĩ kwenda mũndũ wothe athikĩrĩte haha managera maroho maya incubus na succubus na roho ngĩtwarĩrio naguo haha wĩtagwo demon mare nĩ roho ũrĩa ũkomete rĩ wĩiguo nĩ ũhinyĩrĩirio gĩthũri maumanaga thutha ũguo na nĩkĩo ũkoraga andũ maranyitwo ũkomithio ũguo ũkanyitwo kĩa hinya tondũ makorwo maroho maumanĩte thutha nĩ iroto andũ marotaga but nĩ iroto demonic they are not godly dream they are demonic dreams tũbatiĩ kũdeal nacio na nĩkĩo twĩ haha tũcugurĩkĩre ũndũ ũcio kĩroto kĩngĩ komwo nĩ mũnabarũthi nĩ kũrota na andũ makuĩte kai rĩu marĩ kũrota na andũ makuĩte ni rotete na guka hĩndĩ twarĩ gũkũhĩndia kũria kĩota kĩu ka wiki ka period kau no ndarota bado twĩna guka but ũngĩrota na mũndũ mũkuĩte kuna hena connection ĩtarĩ ya breako kana ĩkorwo mũingĩranĩte na mũndũ mũno for example aiko take twĩtwo mũndũ ũcio kana nĩ mwana waku kana nĩ mũthuri waku no ũrote na mũndũ ũcio ta hena taĩ ĩtabũrĩkĩtwo na nĩkĩo pastor hĩndĩ ĩrĩa kũrathikanwo rĩ etaga andũ a family akamahoera akamatigithũkania na ũcio wakua especially aikorwo kwa gĩkuũ gĩtarĩ kĩa ũngai na wage gũtigithũkanio nake anjie gũgũcerera more than 3 months ikorwo njitũ wega mũno more than 3 months no ũkore kĩrĩa kĩamũragire gĩkũgia yes kĩrĩa kĩamũragire kana nĩ cancer kana nĩ arthritis kana nĩ gĩkũgia nĩ tandũ wa kĩ ndũtigithũkanĩtio nake na nĩ ũru mũno kũrota na mũndũ wakuire na tareke gwĩke ũndũ ũyũ ũngĩrota na mũndũ wakuire rĩ tuona number 1 hena connection ĩtabũrĩkĩtwo aikorwo mũingĩranĩte nake 2
maita maingĩ koragwo tiwe no kone connection ita breakito no ni koroga rĩngĩ tiwe heke roho tutaga impersonificating spirit roho we hananagia na mũndũ fulani na nĩ ũkaga ũkehanania ũkĩenda gũcokia kĩrĩa kĩamũragire kũthini wa family so ngĩrota na mũndũ tarũ hakire mũndũ na kũgituka mwana karoti na mamu wao mamu wake getaga getikaga na getikire rimwe gaithire kahinda gaikua that's that na ndio gĩbũrũri ndahutire angiuga andũ ingĩ mũno marota na tathie ũgatuĩria ũkĩenda kũmenya ũmenye nĩ ndimonikire ũngĩrota na mũndũ mũkuĩte rĩ thikĩrĩria maitho maku wokĩra rũcinĩ tondũ no ũigue maitho maku we mwenyewe ta kwĩna mahuti ũigue ta kwĩna mahuti we kwaje hĩndĩ ndane kora mũndũ ũrage kũhingũria maitho nĩ kũrotaga ũkaigua nginya totarona kũhingũria maitho nĩrona ũgeciria kaiũrire maitho ũgĩokera ũkaririkana nĩ kũrota ũrarotaga no ũrageria kũhingũria maitho ũkaigua ona ũkĩreka maitho maibĩte ũkona maitho maibĩte biũ so nĩ iroto ici tondũ nĩ ũru mũno kũrota na mũndũ ũcio ũkuĩte na it is a sign atĩ hena link hena connection na ũbatiĩ ũndũ ũcio ũkanjũa tondũ maita maingĩ na rũnyita ũndũ wa gatatũ nĩ koragwo spirit of witchcraft number one tona ni connection ukona connection pati kubreko number 2 no kone kiroho kere hanene mundu ucio number 3 ekoro spirit of witchcraft eragere uko manipulate kore spirit of death in our family that undo ucio kwa fata muno ne korotaga na scorpions ugirota na scorpion that's the spirit of pain beruo ne moruo aiko kuna moruo mara gukora niro na gato scorpion muno tugigukora niro ho waruo arafu korotaga ugite nguo nguo ciurite na ni ũru mũno kwaje kũrota ũtarĩ na nguo kana nguo cia kwĩkĩiywo kana nguo ciurite tondũ nguo ĩrũgamagĩrĩra kĩ nĩ haha ũmenye one thing but nĩ tũcũthirie bũrũri na ngĩhunjia ũhoro wa nguo mũno ngiuga one nguo nĩ kũhumbagĩra koguo nĩ kũhea security nĩ kũhumbagĩra na nguo nĩ igiragia ũconoke etarugi haha ũguo kokone na nguo ndirĩ na nguo haha rĩ ingĩconokete mũno so ũngĩono kĩiywo nguo kana wĩ njega nĩ roho wa gĩconoko he gĩconoko kana nĩ biashara kahe nĩ kĩhiko he gĩconoko kĩrakuma thutha na ĩkorwo hena marũa ũrekĩtie he wĩra ũrendaga wanjie kuona nguo kĩiywo wĩmenyere mũno tondũ no ĩkore wĩra ũcio kĩmix tondũ korwo nĩ hena mbara irenda gũkũ expose arafu not only that nguo nĩ ĩkũheaga security kawo nene security so na nĩ twaririe maũndũ ma mothe na toro nguo bado nguo nĩ cia bata mũno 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 tondũ ngĩona nguo ndarũkangu menye nĩ tofauti tondũ ũcio nĩ roho thĩna o nĩ tofauti kũndũ kora mata nguo ĩyo ũramĩona ĩhana atĩa ũndũ ũcio ngwenda gũhutia mũno nĩ kũrota ũtarĩ na iratũ ũrota kĩrota ũgĩthiĩ magũrũ ndũrĩ na iratũ ũgĩthiĩ magũrũ matheri anako orata farafara we ayangimena iratu no we nduri ni kona ni kwena morito na bado uonanagia roho wa giconoko na demotion tondũ thĩinĩ wa Biblia sons nĩcio ciĩkĩraga iratũ no ngombo citiĩkĩraga iratũ so hena ngombo mũthemba that's biblically ciana ciothe thĩinĩ wa family nĩcio ciĩkĩraga iratũ no ngombo citiĩkĩraga iratũ so nĩ wega kũmenya kĩroto kĩu na ndona he mũndũ ũkũrĩtie what about kuota bila viatu akorwo yĩ image nĩgetha ũcokie ũgĩciniona haja nĩ akiona by the way yeah kabisa na nĩ wega mũno kwanja kũrota ta iratũ still rora nginya kĩhiko gĩaku eta no korwo ya attack ya kĩhiko attack ya kĩhiko nĩ tondũ thĩinĩ wa Biblia rĩ andũ macenjanagia iratũ macenjanagia iratũ na nĩkĩona hĩndĩ ya Ruthu hĩndĩ ĩrĩa Boaz gũtukire no kũhikia Ruthu magĩcenjania kĩratũ so still nĩkoragwo maũndũ ma kĩhiko kĩratũ ũngĩona kwanja kĩratũ gĩkĩiywo so thĩrĩ hau mũno ũhoro wa kĩhiko na ũhoro wa mawĩra maku tondũ hena gĩconoko either kĩhiko-inĩ kana mawĩra maku marageria gũka ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrota ũkĩona nyoni kana ũgĩteng'erio nĩ nyoni gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrota ũgĩteng'erio nĩ nyoni no nĩ kũrona mbata nĩ nyoni ĩrĩkũ ĩyo nĩguo ngwenda gũkũria tondũ nyoni nĩ mĩthemba mĩingĩ wotha kũrota ũgĩteng'erio nĩ mbata kĩengei bado nĩ tũgũka hau nĩ gũgĩrĩ kũhutia icio gacui kwanja ũgĩteng'erio nĩ nyoni ya black nĩ vulture kana icio irũgamagĩra gĩkuũ iyo ũgĩteng'erio nĩ nderi
niko kuringana Faruthi tando no menya kindu giothe ki against you okay kindu giothe ki against you nikiega kindu ki against you tikiega no nderi ni tuguka ri andu ingere monaga nderi kiroto-ini no mahuthike na nabii yes that's one dimension tondu ni ona kundu kunene uri ona kundu kunene so no mekore makiona cioneki that's one thing na still no rote na nderi na tugaga wona nyamu uri ofati korwa characteristics ya nyamu yo ni iriku na ngikondo characteristics ya nderi nduthi YouTube ni Faruthi ogora kope kia nderi iriku kuma part 1 ginya part 11 ginya part 12 point 12 actually yeah part 12 na Faruthi ndi mo haha nitureaniria nao nituricokera hindi mwa haha nitugocokera nderi haha turicokera mukindu by the way turicokera haha so koguo ironania no korwo maybe ni kioneki yaku to horo wa cioneki to nionaga muno so no nginya menye de mention iri kuringana urekera tokehana no no menye delete kindu kiu no ni gukuringana kiroto-ini ritore tugire mood wa kiroto ri uhana ate so kindu kiu gia fata muno kiroto common muno ni ukigwa irima niye ndigagia hani gwe ndani mugira aduke matigagia hani wali toko okira kore nagia ni siri bari na captivity he maundu maenda gukuoha ungiona no gweta irima kana wageria kuma irima na no ubona korota witera kana wohetwo kana wena kufuri hinge ni kona ni he maundu maku mohetwo na foto mere nderine igo he mundu rorie nderine etagwo tena githungu hena debate Faruthi etondo no na vocha na kiria vocha yana tisha ndo igitundu tene to vocha ni odeni actually ri kurigana gikuyu ri andu mo gikuyu wega muno ri igo na gikuyu ti nderi toigana kigogo igo ni dio gikuyu kiega ri igo ni dio tando nderi ni vocha no rule wakorwo ngigugira kiothikite thini wa Biblia ri nikio ru sometimes somehow ukoraga tuhuthagira nikio tumaga riri utene tukaingira Biblia that's the point tukarumira kiria ki Biblia that's the point tando ugikoini ugio haka kiria maukore ni dio nikio ka ugikundira rimo kumwokorano ukorano na Biblia kiundu uraga piu na ti mundu mothe ma ugikoyo mafuti gwiko ni mukristiano na ti mundu mothe mo ndugatumenye ugu na Faruthi na ndiriete kidika ne Friday we kaniki tugacothire magongona maria mohaga andu demonic cultures yes kale cia family acothire na mundu maria twarikia iroto muthi Friday ni demonic cultures yes ndikatumenya mundu maria tufati gwika na maria fati gwika so no wega umenye gikorwo tawe wirimaini kiu ni kiho yungirota me nyumba ya tene kuria wari tene urarota nyumba iyo na wathamire kana ugiaka no urarota komborete kiu no tokera rotaga we cukuru kana ucokete gicagi na we tauni kona ati urona no wikarite gicagi na wikara tauni by the way ningi na we murimo no urarota kanyumba karia kwanja kanyumba karia wagimarire ugakorwo atane kori imagine that's backwardness ucio ni roho wa gugucokia na thutha kundu kuria umete no togikora ati nikiroto-ini kana hekiroto magiuka gia iconoko uregire tumifuto twakuregire kuna kamuto wakuregire nikoregeria ni umuno tando o ni roho wa gugucokia kuria umete ni backwardness ucio ungi Faruthi wa fata munenda gucuthia haha ri ni kurota ugithikwo tugithikwo kana kurota na berira na kurota ugithikwo ri ni kiroto kiuru muno no hekiega tono korwo kiroto kiria ri ni umwiri urathikwo tomari kumugite tiriri umwiri turage umwiri toko ni umwiri urathikwo no maita maingi 90% iroto ukiroto mathiko ugithikwo to nginya gukorwo ni gikuo physical no gikuo yuko physical no gikuo gikuo financially area marriage no ko ni gikuo mwana ucio so no wega kumenya makiria to nginya gukorwo ni physical no maita maingi ni uka physical kurota mundu ucio agikua kuroto kienjo kuroto kienjo kwa mutumia ukiroto kienjo hoera muthuri waku muno tando ni atakia muthuri
Tando mena kiongo kia mutumia ni muthuri. So ni attack ya muthuri. Na still kuroto kiejo kura maanisha hena ngururi yaku guthie kana ona yaku ni raiyu. Gitio giaku na riri waku ni raiyu. Tando njuiri ni riri. So giroto kiejo ni umenye wega muno. Have still no roto kiejo gukoro ndi muone kama kiurekiro. Tando hendo marota makiejo na magokera ucini ni eje. Aja. Na no korone kesta icio kona mundu arotirwo kinjo na ena kihara haha ete ndirejirwo haha yani arejirwo ginya ni daimon na ari kinyothi acha no na akaigara kugaga basi ni kawaida no gacoka rigunura nyejiri. That's the thing. So no wega muno iroto icio nyingi muno no wega kumenya uri athi na mbere kuroto tuko mwenyewe okiria kuroto kiria iroto nyingi baruthi cia ndo makiria fatara wananirire tunyite waga tondu kiroto giothe gia kuroto kiria yes ni kuri kiroto urota gukita ugikoni uraririga chapu no urote ukiria chapu no rudira maanisha riri kiroto urarota maita maingi taru yandu marota ukiria githina maitha kuroto ukiria githiri tikiega ni taru no kirugamirire masakaya no kirugamire mundu wothe wa mucene ni arota akiria githiri Arikania riri tobe kijeje rega ukabati ya mundu wa mucene ati ni endete ndubia muno kaito mucene bena thina mwingi ati mundu wa mucene ni arota akiria githiri muno by the way ni ta mundu wa marakara mundu mucene arotaga muno akiria githiri mundu wa marakara muno arota akinywa thigara na ndero wananirire Yes. By the way, na mundu wothe regi ni mwana karimo ata kinywa thigara ukirota kinywa thigara macio ni marakara ni mwana karimo no neta ukirota ndonywa njohi no roto kinywa njohi cio ni roho gutukanirwo maita mengine urote uguo so turacothire to komunika mwire njuthiririe maundu mangi arafu njuthiririe kiroto kingi hagia bata muno baruthi ungirota we mwenyewe na cobwebs isia boboi rurenda rwa boboi ona kono thio barabara igweto rigwo rurenda rwa boboi kiwa ni rwa kunyita uguo rurenda rwa boboi rona ngi hena trap na still aikothia barabara ukigweto na rurenda rwa boboi nginya ukeruta uguo na hatiri cio ni roho wa kumeneka roho wa kumeneka na still ukonero na kiroto-ini uguo ithe hena trap kana hena mubango tari mwega tandu rera ro bobo iri niruo bobo itegaga naruo so hena kamutego gatari kega lekine maundu ni maku lekine mayuri maku lekio ringi urona kirota na rwendo rero bobo no ndo na kurota na rwendo rwa dino bande maita maingi muno thini wa kingdom ya darkness iri rwendo rwa dino hori no hothika ko monitor mundu yes to monitor ekio jugaga no wega ona gukihoya nginya kuria wikaraga tando ni oru muno gukora nyumba ati isuritwo ni ndiroho kuma hari mura koike kwa roho wa ndiri kuria ya kahora ni undu umwe na nguru ni roho wa ndiri ni undu umwe nituroka ha at least nyamu icio nigetha umenye turacothiria maundu maria common haha ungirota ukiubuka kubuka kurota ukiubuka gaida na rota kurota Gari yangu watenini. By the way, most of ogokora iroto ici ciothe turaria haha. Yes. Nyenye tuona rotha. Tuona rotha. Tumadane ona ndire ngari watenini hata gukietia ndire raini. Na kwa orobo kata ina managu. Kuna kwata morathi wega. Na bende kuroto kiubuka ri. Mekire mwana positive na nekire mwana negative. Kuroto kiubuka to kinya ukoro kimwana ate ne kiuru. Mekire mwana mwega. Ya, kimwana mwega muno. Afure kurota ukiona mutino accident no ikoro ne accident ya piu no koro heno ndo moruo guka no koro heno ndo moruo guka na no wega kuhera ndo ucio alafu no wega tutohoere muno undu uyu wa kiroto kirere kuga haha kurota ugi propose kiroto ini yo da no kuna kinya ndo witikirire nginya kuga mwathani no wega to ni nginya ukira okira na smile nete mwathani no wega nginya kana no wekirwa engagement ri kiroto ini na kinya ndo namenya no wakwe engage ti engagement cio the kiroto ni fati witikira tando no engage na witikire uthirire hau
wiulirio witikire uhikio ni maroho nazi so kogo no wega umenye no urane engage hata kwa engage hata kukurota soke uginyo hoe ngire ngai ni thengio ndio ndo ni ukuhe mundu ati kwaja ringi ni kumo ni rally fasting by the way ligi hoe ile ndio na uke ligi uroti gai boy kwenye kwa baadhi ya fasting ndio mwaka makona kirota kwa dama ati take serious kuko no wega umenye no engage by ngai no akoni ni ko engage tano no rote ringi okay engage no mundu mogana ikoro neguo no rote okay engage o engage ni maraho ko kena mona positive na how do you know ni how guga atiriri number 1 he mood but number 2 no ura ko engage to no rote okay engage ni mundu tane mutwe ati kinyo ina ndati ati we hariirie no guti mundu urona kiu ni gikuo sina kogo no ginyo kero riri mundu ana atia no ake na kiroto ini ko hena mundu macifati korora no nyinge ciacio ni ukoroga na mine kejo na marho matagirire na kahoya muno gacoke ngai ngatho so koroto kiria faruthi ni hogugaga ri hekiro tono motondo no roto kiria to me twendete kuria no roto ogu no ngena ni gufocora foco irio ka ni kundu murare irio muri andu ingi no ni kuranga ni irio cia muthemba ko tondu ni gufata kwa ni ranini irio ci muthemba wacio ci ni muthemba wacio no ndo ni kundu nyito wega muno andu ingi muno maigege thini wa covenant itagirire covenant itagirire ni tando iroto cia kuria ni irehaga mirimo nginya nda yes iroto cia kore ni huthikaga kurehe nginya mirimo nda forothiru nigetha andu manje kuririe tiri ungiona kahio ri karugamagira ki kahio kahio kiroto-ini andu othe a Njuku ni mona atuhio muno andu a Njuku ngai ka andu cio mena thina eyo ni miningi imwe no akorwo kwi attack to no ni mundu roka na kahio guguthesa that's the attack no akorwo ge protection tandu kahio ni kahuthika nginya mundu mega so ni kuriga kahio kare ri ureka atia nako kabisa no ngena no warathesana na kahio guo ri to nginya ukone kuragana akorwo gamire wewe na Njuku kau ni kahio ya sword erohio rohio ni rogomagira kiu kia ngai kiu ni kia mbere ni rogomagira authority biblically na still no rote na rohio rogomirire hena mutino guka to no korwo gitemwo na rohio no ni rohio iyo ngiona mucinga na mucinga ungiona mucinga ri ni wona na mucinga macio ni maundu moru those are spiritual attacks ni koraro rarathu na no ne thigari ikuratha aiko ne thigari ya against you ri icio ni daimono thigari iria mwena cio ri acio marogomagira nginya raika ngai ni ngai uragu protect no ne thigari handu ragerera you protect that's a sign maundu maria ragerera ri kwina raika ngai marakugitira ni kiurona ogu na ungiona still mucinga gun no gomenye still ni siburisaga nginya spiritual authority bado ni guteithie kurwa ungiona migwe that migwe ni rogomagira irumi ungiona koja ni guthesa na irumi kana ni demonic attack by the way but still no one migwe ikirogamira ciana na no one migwe ikirogamira accuracy ati urero thime maundu makoko ni biashara utuke accurate ungiona rege ni kwi muraimu kuringana urere kana mugwe ni rogamagirira ogu alafu ungiona shield go ni rogomagira witikio ni rogomagira protection na ni rogomagira God's truth oma wa kigo kia ngai ni rogomagira undu ucio iyo ni go iyo kiroto na mwana ukigia mwana na wina mwana roto-ini rothi no mena roto wina mwana kana undu ukigia mwana ati by the way mundu mena roto ukigia no roto wina kana na mundu mena mwana angikono ande tamondo mana ministry muno mwana nese burisaga new ministry utungata mweru mwana nese burisaga responsibility iroka mwana nese burisaga new beginning dino mutoriro waku mwana nese burisaga new idea dino mutoriro waku na still nese burisaga innocent
ko hatina kaoru ta mwana ndakona kaoru no rote uguo na mwana ogirota ina to mathari hatikina wasiwasi aikono akenera watu hada to uri ari icio ni irathi mwanda no kondo na sikenera macio ni mathina ndagu kori gakano akenerera kana ndu makenerera ogirota muingi orona muingi ugigukirira muingi ukita gukirira menya kuna false accusations ira barari iguru riaku haya Faraudhi tuke haha ogirota hane habata muno ukiona ngari ogirota ukiona ngari nirugamagira kanitha nirugamagira utungata no kungikoruta wira wa ngari ri kana hari ukoragwo urona wi ngari ni ugithie ri niko riganaga ni one movement to another so one destination to another niko kurigana wi ngari ni hana no uratwara no ngoro mini ministry kana utungata uri naguo kana ikorwo ni gukuo kuetwo no kurugamirira kanitha uri ukoragwo na iko still no kurugamirire we mwenyewe ri destination yaku ri to no urota wi ngari ni na ndirakinya irathukira barabara kumaanisha Satan ndarenda ukinya destination yaku yake oneki giaku kana ya hare urarongoreria guthie so no rugamira macio mothe Faraudhi tareke tuke haharu habata muno maithikiri no ruto maithikiri ngai akona rakura balance maundu tomia balance ni maithikiri ni ndirega muno na ko balance no ko irakura tiriri he maundu fati ko balance na still maithikiri no ikore ko ni tiriri wena struggle to no struggle wa gusocera gusocera no nginyo struggle ne ro mwira gusocera na still no koro ko ni pasa kirireria kabisa na finally still no rugamira kwa na ka ministry kanini karagiana the individual ministry karagiana no na maithikiri yes na no egonyete haha ogirota wina microphone ogirota wina microphone haha uguo microphone rekora rigano urarota rori no ndota na to nyuma studio yo mi no ko mini yemwe no rote to ni no ndota na maita maiki to ni ndande menyite ona MC no rote na muno no rote wina microphone urageria gukiria tu taruki korwo we mutumia no rarota na microphone urageria kuri na microphone yugo kora ni atiri ndukoro keiguo ndukoro to keiguo na ni urenda weiguo thini wa kihiko tano microphone iguteithagia ki kuiguo taruki na microphone haha ri ni nguiguo muno ko microphone iguteithagia weiguo na ngikorwo nduiguagwo kihiko-ini kana wira-ini ni urenda uthikiririo no urote na microphone we okay ya no ndanyita gago mundo tinda nayo still no arote ne kono na meaning yes that's it kirota no kono na meaning warota no kono na meaning kabisa iyo ni meaning ya fata muno uhoro wa kuiguo arafu undu ucio ungi wa fata muno ngirota na ndege ngirota na ndege ngirota na ndege ri no kuriga kana ndege ya bara my intercessors maita maingi ni marotaga na ndege ya bara aiko intercessor ni kurota na ndege ya bara iyo ni ofea ni bara tando ndege na ngari na keni rugomagira ministry kabisa no iko ne na ngari ni rathi kundu kunena muno we ni mundu ngihuthirika na maundu maona fi ni kiura rota ugu no indo ciothe ira move ndege ngari ni hutagia ministry muno ni hutagia ministry muno no we gonyiti undu ucio makiria so reka tuke hapa uri na hani hafata muno ungirota ukiona train train mogithi no rugumire movement of God rugumire ministry nene no torote tonete no ndu muno rote tonete marikafu bado no ministry nene kwalingana level ya ministry ugisi cio thiru irathie ni irarugumira muno ministry alafu tuke hado hafata muno ugituka hivi cio rotaga na pajama wewe mukomukiro irahusia toro irahutania na toro kuronania rĩngĩ nĩ komete kĩmahoya kana gũthoma kiugo kĩa Ngai ongirota hiku ciothe nĩ gũcumura swim na nĩ ũrakenera ũgĩswimu wecokeria Ngai ngatho mũno nĩ kuronania you are moving the Holy Spirit of God
Okay. Na no rote by the way wina iratu wikirite iratu ukirota wina iratu kenete mwene iratu irugamire ni rahuti injiri wega manake iratu still ni rugagira gospel of peace si unanie ni rahuti injiri wega kabisa no rote farodhi na hani habata muno wewe mwenyewe wina ngui cia guswim no do mwira hutani na horo guswim still hanene muno but still no rote ukiona magego urona magego maku urona magego go farodhi marogo magira wisdom na marogo magira understanding na marogo magira wisdom na makarogo magira understanding ndio hutite one nyinge muno ili ugira nigetha tukinye kaida twathie gutaura no rote farodhi na hane hega muno na hatobire gutaura twabire kurehe cito iria reverend arakaba kuma hau twambire gukaba tondu ni tuhecio tugukorwo tukabite kugerera maundu ma twari iciri ni kuri cio tugukorwo tubikana cio turathi twefteire tondu already ni uregua anja kabisa so ni rogamira wisdom na understanding basi ni magego maithori sawa sawa ndo marogomera horo wa kuona kuhoro wa kuona perspective vision ni maitho ngena we gitumumu ni horo wa cioneki to nginya ukorwo atene gitumumu tuka gitumumu ni horo wa kioneki giaku kina nduma ni kiorona uguo arafu no wega ungirota wina nderu taru no ndota ndina nderu tikinyete haha na stikinyaga ha korona ni we machua no ra tirisi no ragimara maturite no wone wina nderu tikuga tene kiria ito na mutumia no akirote ugisokorote we ndo na nduire weke na kihara we ndo na ugi that's a lack of wisdom no konania na ugi lack of wisdom no wega komenya na no ngatuke gutire party ya mwire tena mini no ne ndira rogarugira tandu ciothe ne nyinge muno na igene komuni farodhi ungirota ukiona ruhuho ora ruhuho rokaroga kuhuruta no kore ruhuho rwega rona nie maundu mara homutheru wa Ngai no ruhuho rungi rwahuruta nguo yaku nginya ndurahota guthie rona ciaka wewe utwiga uthirukaga handu hamwe rona nie moritu no rote na mbura ati mbura iranjurira no gakenaga ni uri urure nginya ni rakena tandu kwina mai kwi mbura irugamagira kirathimo mbura urakenerera no ni kwi mbura irugamagira moritu troubles from the enemy especially bura urarota nginya gutenderete ndurahota guthi urato guthi ukagowaga urato guthi ukagowaga iyo koranagia macio ni moritu no ya kunyita uguo so arafu ri huti kindu kingi gia bata muno haha ongeheti urote na mwena wa east na gikoto bitaga mwena wa irathiro konanagia kiambiriria ni oko kiambiriria east kuna tona hota no rote rote mwana wa east ni koronania ni oko kiambiriria kingi ni muturire waku ungirota na mwana wa north mwana wa north ena maundu meri no ukorwo ukionania maundu ma kiroho tando iguru ri mwana wa north no karora tuhindie tukakahua karubeta kahure okarwa haria tugathira matiga kwa makeririkana anga magari ole view sasa ona mundu akaba kurigwo ni ndirathie nigetha riri ona itarorete ri anyway abo hiyo na kwa saitani no ko gufataira kwirwo ni mwana uriku ni South Gani no okay ndio karora yeho kare othe mari ruri ha ni aguthi iguru so ndirathi hutetie by the way ndirathi hutetie ugo muno nigati so di modo maingi so Farodhi no rote na spider boboy tijaga koranagia kwina demonic attack na maita megena spirit of witchcraft korana ta boboy igikwa attack koranagia na spirit of witchcraft ikorona boboy ogirota na butterfly kihuruta nikiroga magira freedom na nikiroga magira temporary glory na nikiroga magira transformation icon na transformation nikiroga magira transformation dino amaudu maku kirona kihuruta no one digiriri
ona thigiriri no ngena ne kuri arari indo kana si nyumba ne gukugira icio ti njega cironania maundu moru no orote thigiriri okoro kiarerio thigiriri tondu ni njogi muno thigiriri ni njogi muno ni oe kuigira no koro ngiye kwira wi hari ni tondu maundu maroka tondu mandiko mugite thigiriri ri ne igagira muthithu so ngai no koro kwira atiriri wigira muthithu tondu maundu maria maroka ngai akoro ikwarerio arafu nyoka ne tugire irugamagira saitani maundu matari mega no wone no rote ukiona ngondu na kagondu ti koru by the way ne karugamagira andu a ngai ruti ngondu mandiko mugite ne urugamagira kwaga uru urugamagira kwaga uru ne urugamagira kwinyihia ne urugamagira igongona tu ngondu ndiraria maundu moru iraria maundu mega toto isi gutiri mundu toyo rero gamagirira ni maundu maku ko ne maregucia muno oguo ndu ucio fati kurega kuhoya getha kiondu kiu githire faruthi githie hutiti ha maundu maingi ngirota na manki andu ingi makona to mischief ni mona gahoro akiria manki andu mena addictions ni mona manki na foolishness no wana muno ugirota ukiona ngurwe kama kawaida ignorance inayo maita maiki hypocrisy na ndoria adini na maundu matari mega maundu matari mothingu na giko no uroti ukiona ngurwe muno tondu maundu macio mothe bea ni ukaga muno wewe wadikania muratha wakwa ogwithwo Mwaura kaundu tukiaria testimony ari ti horo wa bea iria igwaga cie kilomita cigana ona igĩũka kubagia matu no yo yari live yo actually not go yari live badi kwenda makona bea live tuna kwa ndo ndio simaka taika bea live orona ni bea taika live kabisa na nikorika na bea nikori bea by the way siruga magira irumi kwe bea iruga magira irumi kwe bea iruga magira thina roho wa thina ona bea ndigwa ukiro ginya nikoro umire bea koro umire bea ugikuri nikoro ginya nikoro umire bea ni roho wa thina so bea ti nyamu njega na futhi ngithie ndekereirie nigetha tutaure iroto cia ndo haha ri nigetha tumahete ogwo mwe iroto cia unyu ni turataura we uratia iroto twina cio haha ungirota TV urona TV ndirona TV hari ona nagia ni spiritual sight spiritual na discernment na understanding ira ndoko hando haria no ni kwani gani kirona TV ni tono urota kirona TV ni urona bisajeru so kewu how tikiega microphone njugire ne kwenda kuiguo na ne influence na ku influence ado ne influence agado ne gameriro guo microwave no na microwave ne quick work na mo makina madina brenda ihenya guo mira ne rogamere kio kia ngai kana ngoro ya mundu ne ona gene ona ICCO ya alafu undu ucio ngi wa bata muno na hana ha bata muno ni kuona safi safi ni wanagia spiritual authority kana wisdom kana ability no one safi faruthi ke beke na riri na karaski hanini kuti karasiga na ndiko uti ciete to ne ngi siga na ndika ndio ngetwira thuroku mundu ndo marota makirio ni thuroku tukigira karas Ayo dino ega mwana ko dikanje droku by the way nje muno ni kona nangi organized army in fact organize gwaku ona kwena bare tari njega na maita maingi ni kindu kia moru kwena moruo maroka ona droku ri kuithagia ruo kwena moruo maroka na still kwena boto no me ndikaru tukoro kusiko si organized kwena mod organized matari mega maragire gufagu iguru yaku nikiro na thuraku yes katugire karas na ihenya haya kara bururi burune njega buruti joru na gutire naona karasio the farothi gutire karatari mwana positive na mwana negative gutire karatari mwana positive na mwana negative karasio the na ile positive na negative mwana positive ne buru ne roga magara heaven buru ne roga magara revelation na buru ni roga magira wega wa ngai sumo na positive no buru ni roga magira depression mudo wothe wera hitukira depression no koroka na karasia buru mono mwana negative papo ni loyalty na kinship loyalty na kinship yes
Papu. Na nyonaga kanitha mengine mendete ko. Papu ona ninge mendete muno. Ona poster nyingi to ne designaga. Nyonaga andu ingi makinjira. By the way, huthira papu. Ni kare othamaki. Ti kara njuru. Ni kara njega. Ready. Ti kara njuru by the way. Yarogomagira power, anointing kana wisdom, kana sacrifice, kana blood. But still red no korogomagira still marakara na danger. Alarming. No korogomagira moro wasi. Why ti gutu mono to ine purity na righteousness. Ni kara njega. Black. Ti kara njega. Yarogomagira moro matari mega. Narugomagira gikuo kana evil kana ngaragu. No one aiko kana ngaragu egoka no one fururu wa Kenya. Uyurite kara wa black. Ora ni kuna ngaragu egoka. Ni rona ni ugu. Okay. Then kara ya yero yero yamagirira mwihoko mwihoko kana witikio no muno le negatively adogu yenu mona kara ya yero muno aremegwa ni mona kara ya yero muno ole jire kara ya mwaki kara ya mwaki na nirogo magira perseverance nirogo magira perseverance na mona negatively adora stubborn ni mona kareno ya original stubbornness ni mona kareno ya original green erogo magira growth prosperity no mona ori oge ni no magira mweteo grey ni maturity kana honor no mona ori oge ni ro magira death kana sadness mona negative na kare ya mwisho brown brown erogo magira humility kana compassion na mwana uri uge moru ni rugamagirira force humility yes okay ugweka ndu gutumite kiruto gikona gutumite hau mbere kinji tha ici nigetha tukorwo tukiona wega tuhote gucokia kiroto giaku immediately no ukorwo na mwana ucio front ni mwana jirite hey I dream with Bible verses kiu ni kiroto kiega muno kiu gitina na oru kiu ni kiroto kiega muno ni no korwo kumenyithio horo wa guthina mbere guthoma Bible na kwenda verses ici urona ri no ya usifara tondu ikorwo na message yaku and I dreamt that I was praying kiu tando ne to hoyaga aikore muhei muno ri no roto kihoya na still no akoni atiriri thina mbere ko especially aiko hena muruto uragerera no akoni go nigetha akoni thina mbere kuhoya my sister dreamt I becoming rich and bringing her a lot of jewels second one I dreamt of my friend house being robbed wow aiko by the way kiroto kia kiroto gitonga ndite isi ni roto to hoyagira tukugikinyanire tondu korwo rotiro gitonga urotonga thini wa rotwa Jesu Kristo no giki kia kiroto mundu akiyutikie gatandu korwo ge guthira kiroho na no giukioro ugu no korwo ni roho wa wisi urageria guka yes also dreamt ya ku I also dreamt ya ku drone kwa maji but then unatokea by the way ogiona no athie mai ni wacoka wa masi ni moritu tondu mai ngeno ku ni mai muyuro kana ona mai ni moritu na still kwa ogiona no ku ni mai na ndona umera kiu sio ni roho wa giku niliota kama nimeenda kuona wanyama but I was looking for kiho but niliona kwa ubali inamaanisha ndiamenya kiho ni ndu yori ni yogo ndio twira ni yo oye ndamuthaitha nie wiki yo irathirire irarotire na ndege no muthire uri irathiururukaga riera-ini na muico iragwa no ndinona yoraga andu icio ni ndo bati kuhoerwo no ro tuge no rugamiro tungata ore tungata wako no nginyomire wira re ndege-ini azati kana ro ndege to ikora ndege-ini ri no rugamire ministry as one na still no rugamire ndege gukwira ndege ingigwa kiota na nyoka guciku nitwako twacokerekereria fighting with ghost but you defeat them ghost basi ni maroho moru na especially kono amatoria ri cokeria ngatho yes okay igikati adirikana iroto ndarota kuri ndo mataradirikana nito kuhoya njiko ririkana no arajuria telefoni thi haha ati ndotaga na my ex husband in dream we always disagree and fight yes
aikono wahikite kana mwana ina mundu kana mwana ni ramona ri iyo ni sotai me breki no vire mundu mwe nake ri mwana hutari nake ri no muone kiroto-ini so break sotai ucio nigetha undu ucio wikiati okay hena ogiwe haha kuota na prominent people by the tugire kurota na mundu ucio wa iguru ni wa bata muno ora character yake aikorwo maybe ni president korwo ni ngai ni kwa bararia level ya mundu ucio yeah. Haya ukiakiga ati ukiota na umekimbizwa na ng'ombe ya by the masini morito ukiona nyamu cinyira ya gutengeria ni morito na ngikone ya black ti undu mwega okay na ukiota ukiokota mayai so aiko by the ni marogo magira life marogo magira life aiko ni matumbiro na marago kenia maundu maku megutherema okay mundu gati what about seeing Uhuru in the dream no nyitwega muno ndoga no wone mundu munene kona ni nginyere kunene nere kwa bararia no wone mundu taru ko ni siri gihoro president no ndimone muno kana ko ne kumoneka TV ni kana wetaire kuhingurwo thie gisi no totereiri ari no muone okay ndo mundu anyitega okay gani niliona mzee wangu akinipea pesa ninunue mguu ya gari by the way no wega kuona atiriri kuguru kwa gari kora teithia ki gari gwika atia so kona ni ngenya guteithia horo movement tar kuguru teithia horo movement no kora hena maundu maku mekwanjia guthie marakwamite okay ukiota kiatu ni safi lakini imetoboka Mane no egoro re netugire horo wa giconoko na nitugire kirato no ro kihiko aiko ni wikite kana wikanitio uciraria ro kihiko tigo kwa na kundu saitani enda kona kanya geke gucinokia nyamu hata ukikimbizwa na chui mkiwa kwa nyumba unajificha kwa rooms na bado inafika alafu kwa floor kulikuwa na tunyoka tudogo tukode to black ya basi no mori kwa hau ginya hena black hena tunyoka na hena chui Mwana ngirota nyoka na chui indo icio maita maingi that's the spirit of witchcraft no so fati kuhoerwo nigetha undu ucio thire all right kinde kihani kinene I dreamt that my dad is surrounded by crocodiles. What does that mean? By the crocodile is a spirit of Refiadan. Ndiro fari roho wa Refiadan niguo ka kunywa mundu kiroho ni kunywa mundu kiroho na ndusi tofauti tu hore muno tondu maita maingi andu handu hena stubbornness na handu hena mwitio ni hokaga Refiadan crocodile. All right. Niliona tukiwa tumekaa mahali alafu tulikuwa tumekaa mahali alafu tulikuwa watu wa sita, so katapila ikapanda kwa dress yangu mmoja akaniambia ati niko na kegunyo, so tukaamka wote tukipotea na vile waliamka pia wao walikuwa nayo. Mane icon kidu murorera muri othe na kindu kiu menya ni gya guthukia kindu kingiria kindu githukie undu ucio ufati hoere gutikora hena mabango yanyu murabanga ingiuka guthukio ni katapira kana biblia mandiko mugete atia indo iria cerirwo ni katapira ko katapira ni kindu gya guthukia all right kuota ukinyongwa ucio tumithaga roho jinamizi tuma mundu rote agitwo no me aikora hinyiriyo githuri kana ogitwo no kor ugu niguo maundu makwa marahinyiriyo been dreaming about seeing Jesus and then a dark crowd come after. What is this been occurring most times? So by the nego kuringana tando no rote one the demon nene muno ongeira kuri horo revelation kana ona Jesu kurugeira ndo kuri nere kuhuthira thino otugata na no wecirie urota na Jesu Mundu no ahuthire namba ya Reverend Kefas ni 0726 511 792 0726 511 na dahena na beo tondu wona toima hahari girota ne nyingi uguo mundu agucitura mono ucio na ingi by the way ne ndiku na ingi ne ndiku ona irabatara imwe nginya uguo thimu-ini nigetha my daughter dreamt akipia mtoto dawa but yule mtoto akachukua ile dawa kidogo akachukua ile dawa akaiweka kwa mdomo ya my daughter na vile alimeza ikamnyonga. Alipoamka alikuwa anafiru kitu imemkatalia kwa koo for like 3 minutes
for like 3 minutes. By the borothi ni kurikana ndari horo iro cio muno ngiuga no urote ukire utuku kana ukio kindu ngikwamire haha kuonanagia hena mirimu iragiria kuma mwana ucio thutha tondu nigo taru ndakuri he mundu warotete kiria nyama ikihata haha okira rucini ri aiguaga haha na mucomico acokire korwo ni cancer. So corona nia saidi no korwo kigeria kurehe attack ya murimu thiini wa mumero wa mwana na Ngai aririkane mwana ucio nducio ndukahanike. Okay. Dreamt working for president's wife 3 times now. Maita matatu. By the way, no kuona ni Ngai ni ari kwambararia no rutire wira andu anene. To nginya ukorwo ni president no ni kuona no rutira wira andu anene. Okay. Yeah. My sister dreamt collect eating eggs on the road and eating them, meaning gwicani gwareti horo wa kiria horo wa matumbi. And I dreamt to my cousins was blinding so much. Dreamt for my cousins was blinding so much. My wife kuota kama nimegonjeka na jiendea choo. Hiyo ni nini? Mutumia kwa rotiri ugo. Baada ni kurega na roho wa mirimu. Tando ngiona undu mutumia arona uguo na arona uguo uri muthuru wake rega na roho wa mirimu. Kurota na mundu akienda kujuraga. By the way, let me tell you, no korwo kwina attacks, no korwo ni kuragwo, no korwo nginya ni wira-ini, no korwo ni mwini maku kana biashara-ini, icio ni attacks. Okay. Kuota na mtu mara tatu frequently. Niko kuringana urarota mundu ucio atia. Maybe ne kada kana mujezi kuringana muthiri wa message yo. Niko kuringana kana. Taru no ndire kina farothi. No ko taru ne tora kina farothi ringi haha ndimwone. So niko kuringana mundu ucio no kana ni mundu mwana ni hau no hakomba ndo na sortize no to ko tuchataga na mundu no nginya guo no nginya niko kuringana mundu uriko ni mundu munene mundu muko mundu nake niko kuringana. Okay. Dreamt someone pouring paint on me and I was very angry. By the way, mundu nda guthukia. Yes. Okay. Kurota na nyau. Wow. Nyau tijega. Tuganira ho chavi. Okay. I dreamt that I was praying kinto kurorete. That's okay. Kuota na dead person. Kuota ukiwa na flow ya maombi. So nice. Kuomba in tongues but sina hiyo gift. Kurota ukihoyana kiria twahoya ajia kwaria nginya nacio tokiroto-ini. Kuota nikiomba mara mingi. That's okay. That's good. Magego makiuma. Kurota magego makiuma. Nigiconoko. Na mehoro wa tokoya handu ngerendo huthire ugi no tugire marogomere bado ugi. Okay. Kuota na maji. Mai niko kuringana na mai matado mai ni marogomere kio kia Ngai ni marogomere life stino marogomere giku kuringana mai mwe niko nyuranyu ari ni maragokenika matira ukenya okona maragokenia marogomera kigo kana maundu mega. Always dream with a baby girl. Wow. That's it. Okay. Niko kuringana. Hapo ndakapa gukena. Abati. Tano no ni farodo metugiria te ha. Turi konegio ni maroho mari moka gukoma na niiri. Na mena ndo tere na mwana. No iko ni mwana. Ko to ndo to icio na ndato ndina mwana. No rugamire kirathimo. Maundu maku ma wira kana ko wina ministry kana ko wirigeria tungata kana winyine no ko ngia ko ni tungata cio ni katia. Kana korwo kono wendete no korwo ni hoya Ngai akuhe mwana korwo ngini ukuhe mwana. Yes. Niliota na a very white car shining but someone wanted to take it away from me. You know rugamire ministry. Kwa jana unaona kara. Kwa kara. Aya, all right. What should one do after evil dreams? Actually tuko hena solution. Yes. What is the meaning of color yellow in a dream? Niliota nimezaa mtoto na amevalishwa nguo za yellow. Ngozi enda kwira hoda gutoro kara. Yes. Hena true I have seen. Okay, right. True I have seen it in Deliverance vomiting cockroaches. Kind of teach about dove dreams. Dove's dreams. Dove ni picture of the Holy Spirit. Ni picture still ni rogomagira maundu mega peace. Koguo dove ti jiru. Niyo yatumirwo uko ne nuhu gutu ka. Ye yatumirwo ni wikire kwende kondo ni kwega muyurori. Ni muthiru. Uguo ni no horo mwega. Karwe kuria Egypt ri. Roiga good teacher based on the dreams. Asante sana na mundu gwitwo Francis Crihat no ndona agikenio ni topic ino. Horo wa kana ntukwaritie ndo ni rorio muno. Spirit of rejection can signify all right, sawa.
ciũria gũkũ rĩ ndikanatho kũrĩkia ciothe by the way ona ingĩ by the way no ũnjũrie after this tondũ ngeno hana tũgĩkorwo na time mũnene mũno no ũrie nginya baadaye tũcokie maũndũ macio mothe nĩgetha at least ndagĩka cigana na tuone solution yes tondũ ningĩ no akorwo kwĩna maroho maya marakuma thutha nĩ wega hingo ciothe ũngĩrota kĩroto kĩũru wokĩra-rĩ regana na kĩroto kĩu regana na kĩo uge kĩroto kĩu nĩ ndaregana na kĩo no tondũ tha ona ũngĩrota kĩroto kĩega nĩ wega kũhoya ngamwathani kĩroto gĩkĩ nĩ gĩgũkinyanĩra kĩroto kĩũru-rĩ kana gũteithie kũhota gũgĩtaũkwo that's the thing no ngĩona nĩ kĩroto rĩngĩ rokĩra nĩ maroho moru maragĩkũhinyĩrĩria maragwĩta-rĩ ndũnjĩte ũrĩra thimũ tũtihoe ũcio ũthire no to nginya ciothe ũnjĩte hena kĩngĩ ta rĩu ũngĩrota rĩngĩ nĩ mbũri ĩrakũhũra rega mbũri ĩyo njĩta kĩrĩa kĩritũ tũhoe no korwo nĩ kĩndũ ũngĩhoera regana na ũndũ ũcio nĩ ũgũthira ũndũ mwega ũhoere gĩonekane no angĩkorwo hena mũrango ũhingũrĩte for example angĩkorwo ũtana iroto icio maroho marakoma nawe rĩngĩ hena kamũrango ũhingũrĩte hinga mĩrango ĩyo yothe tondũ no ũkorwo rĩngĩ nĩ pornography wotaga kana maũndũ moru no ũkorwo kĩroto iroto njũru hinga mĩrango ĩyo yothe na ngĩonekane kana tũrathime yes wow gwĩci tũgũkinyia hau kwa ũmũthĩ kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmahe namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra no ahure na namba kodo 0726511782 0726511782